Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Hoyagai hingo ciothe na mũhoyage Ngai mũtegũtigithĩria na mũcokagĩrie Ngai ngatho maũndũ-inĩ mothe, nĩ gũkorwo ũguo nĩguo Ngai endaga harĩ inyuĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Rĩu Theophilus Church tũthiĩte o na mbere kũhunjia injiri ya Ngai o handũ hothe thĩ yarũma. Ndanĩrĩra ndoiga we wĩ Ngai, ndanĩrĩra ndoiga we wĩ Ngai, na icoki rĩaku nĩ rĩega. Na nĩkĩo rĩu tũragwĩtĩra igongona rĩa mahoya ma o mweri kũrĩa Mother Church tarĩki 7 mweri wa 2 mwaka ũyũ wa 2025. Mĩhĩndo yothe ĩharĩrĩirio kuoha kanitha na kuoha andũ aku, nĩ ndamĩtuanga, nĩ ndamĩtuanga, nĩ ndamĩtuanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ wendani gwata ũmenyereri wake. Nĩ ndakũinamĩrĩra ũrĩa ũinamagĩrĩrwo nĩ athuri arĩa 24 maturumithagia mothiũ mao thĩ, makaruta thũmbĩ ciao, makoiga gũthera gũthera nĩwe, makoiga gũthera gũthera nĩwe, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Tũmũhoe na ma na roho. Mũthamaki wĩ ũthamakaga, thamakĩra atumia arĩa othe marĩ thĩinĩ wa Labour Ward, thamakĩra atumia arĩa othe maragĩa ciana, thamakĩra ciana iria iciarĩtwo ũtukũ wa ũmũthĩ. Gũtirĩ mũtumia ũtekũinũkia mwana thĩ ĩno yothe ya Ngai. Caitani ũrĩa ũkũbangĩte na ciana ici, ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, ndoiga nĩ ndarega, ndoiga nĩ ndarega, ndoiga nĩ twaregana na magongona maku mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũmũthathaiye. Tũmũgoce. Na oroho makĩria twĩrute kũgerera maandĩko ma Ngai mũtũra muoyo. Rũng'ũrĩ kwanoneka gũtirĩ kĩndũ gĩ thayũ tiga mahiga, tiga rũkũngũ, tiga gĩko kĩingĩ, no ngakenera Ngai tondũ thakame ya mũriũ ĩraitĩkire ĩthambie gĩko gĩkĩ gĩothe, ĩthambie ũru ũyũ wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Igongona rĩrĩ rĩgatongorio nĩ Archbishop John Githiri wa Theophilus Church na Theophilus TV na rĩkambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ririkana nĩ kũrĩa Shiro, Ngomongo, Marurui Center along Northern Bypass. Ngai arokũrathima ũkĩharĩrĩria gũka. Makĩinũka kũrĩa na kũnyua, Jehova akiumĩrĩra Nuhu, akĩmwĩra. Kenagai hingo ciothe na mũhoyage Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ngai tondũ wĩ mũtugi na wĩ mũigua tha, mahinya na mothamaki mothe ma nduma marĩa matũmagwo na marĩa metũmĩte, roho wothe wĩ gũkũ wa gũtuĩria kĩrĩra na ũhoro, Ngai wakwa, mwathani wakwa, nĩ ndaũkanja, ndaikia roho wa confusion rĩera-inĩ, na ndoiga andũ aya matikuohwo, andũ aya nĩ ohore. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũtiĩ tũtaũkwo, mũtiĩ tũmenya, mũtiĩ tũkũrana, nĩ tondũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twoiga Ngai witũ nĩ mũtheru, Ngai witũ nĩ mũtheru, Ngai witũ nĩ mũtheru, Ngai witũ nĩ mũtheru, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, Ngai witũ aromũteithia. Mũndũ wothe wĩna mũndũ wao ũgũrũkaga, ndaimono cia ũgũrũki, nĩ ihinda rĩarekererio nĩ Ngai kuoha ndaimono ici ciothe. Arĩa maregeire thoko, ndamatha mainũke mĩciĩ. Arĩa maregeire matuka-inĩ nĩ tondũ wa kuohwo na ndaimono cia Rijoni, nĩ ndamuohora. Mũcokerere andũ anyu, mũcokerere andũ anyu. Twathiũrũrũka thoko ciothe, twathiũrũrũka kambe ciothe, tuohora arĩa me mĩkĩra-inĩ ya njĩra, tuohora arĩa me nduka-inĩ, tuohora arĩa me korido-inĩ. Nĩ ndamohora, nĩ ndamohora, nĩ ndamohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũkahaha nĩgetha tũhoe hamwe nawe. Ũngĩkorwo wĩ hau na kwanyu nĩ kũrĩ na roho ũyũ, roho wa depression, roho wa andũ kwenda kũgũrũka, kwamũkĩra ũgũrũki, nĩ twarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jesu, nĩ twarega. Ugai nĩ twarega, nĩ twaregana na ndaimono cia ũgũrũki, nĩ twaregana na ndaimono cia ũgũrũki, nĩ twaciugĩrĩria, nĩ twaciugĩrĩria. Ndaimono iria ciĩ kambĩ cinyitĩte anake mĩgwate, cinyitĩte athuri mĩgwate, cinyitĩte atumia mĩgwate, magaikaraga me njaga. Ndametĩria nguo cia kũmahumba. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, andũ aya nĩ macokerere andũ ao. Nĩ ndamohora, nĩ ndamohora, nĩ ndamohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ambararia moko maku na igũrũ nĩ tondũ wa roho ũyũ Ngai, maroho ma kwĩrĩhĩria ndamatũma kusimu, ndamatũma kusimu, ndamatũma kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũthamaki wa thamaki, mwene hinya na mwene ũhoti. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Twarũgama mwanya-inĩ nĩ tondũ wa athuri arĩa me nduka-inĩ mohetwo nĩ ndaimono cia ũgũrũki. Twarũgama mwanya-inĩ nĩ tondũ wa andũ arĩa twĩtanĩtio nao matũmĩtwo thoko nĩ ndaimono cia itũũra. Ta ũrĩa Ngai ũtũũraga muoyo, twaigĩrĩria ndaimono ici ciothe, tuohora andũ aya. Nĩ twamohora, nĩ twamohora, nĩ twamohora, nĩ twamohora, nĩ twamohora, macoke mĩciĩ-inĩ yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ugai nĩ tuohora athuri aya, nĩ twamohora. Aya matũraga ndũnyũ, aya matũraga thoko, makĩnyarirwo nĩ ndaimono. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wao, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wao. Nĩ megwĩthamba, nĩ mohorwo, nĩ mohorwo, nĩ mohorwo, nĩ mohorwo, nĩ mohorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ugai nĩ ohore roho wa ũgũrũki, nĩguo twaigĩrĩria rĩu, nĩguo twaigĩrĩria rĩu, nĩguo tuohora, nĩguo tuohora andũ aitũ arĩa mahũthĩkaga nĩ ndaimono matuka-inĩ, mathoko-inĩ, nĩ twamohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na nĩ ohore kũrĩ mũkũinũka mĩciĩ, mũmakore mĩciĩ na mamwĩre Jesu nĩ mwathani, na mamwĩre Jesu nĩ mwathani. Nĩ kũrĩ mainũka ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, kũrĩ makinya mĩciĩ yao, kũrĩ ahũtu nĩ maheo gĩa kũrĩa, kũrĩ mena gĩko nĩ maheo maĩ ma gwĩthamba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũthamaki wa thamaki. Ndahitha kĩgongona gĩkĩ thakame-inĩ theru ya gatũrũme. Ngai ndehitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme. Ndahitha ũtungata ũrĩa ũgũtungatĩtwo mbere ĩyo na thakame theru ya gatũrũme. Nĩ tondũ wa hinya waku, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ tuohora andũ aya. Twaingĩra ndũnyũ ciothe cia mataũni-inĩ na cia icagi-inĩ. Tuohora athuri aya, tuohora atumia aya, tuohora anake aya, tuohora airĩtu na ciana nyinyi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ugai nĩ mohorwo. Hũrĩrai Jesu witũ rũhĩ. Hũrĩrai Jesu witũ rũhĩ rwega. Hũra rũhĩ rwega na uge nĩ mohorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ kũrĩ andũ ao andũ ao morire andũ ao morire matiũĩ kũrĩa mathire na angĩ matinũkaga matiaragia na aciari ao matimahũragĩra thimũ na ti mwaka ũmwe kana ĩrĩ nĩ mĩaka mĩingĩ haleluya ciana iria ciatiganĩirie manyina Ngai witũ arothondeka ngwatanĩro Ngai witũ arothondeka njĩra Ngai witũ arothondeka ngwatanĩro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Arĩa mena andũ a gĩthemba kĩu, andũ morire mũciĩ, andũ matamenyekaga kũrĩa marĩ, rũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ. Ngai witũ ona nĩ amahete tigiti wa kũinũka. Nĩ gũka maroka, metererei. Ũka haha mbere nĩgetha tũhoe hamwe nawe. Ngai witũ nĩ athagathagĩte tigiti wao, na ngĩona nĩ mawamũkĩrĩte moko-inĩ mao, nĩ kũinũka marainũka. Ũguo watũngana nake ndũkamũthinĩkanie. Angĩ mathikirie andũ magĩciria nĩ andũ ao no ti ao. Ngai arokũririkana na akũhotanĩre. Ngai aromũririkana. Ũka haha mbere nĩgetha tũcokie ngatho. Aya nĩ ngatho tũracokia tondũ angĩ ainyu mũkũmakora mĩciĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ nĩ ohora andũ aya. Nĩ mũkwaria nao, nĩ mũkuonana nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ambarariai moko manyu na igũrũ kanitha, nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wa Ngai, na nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai, twahoya kũhithwo nĩwe mũrĩithi ũrĩ tha. Twahoya kũhithwo nĩwe mũrĩithi ũrĩ hinya. We Ngai ũrĩ ũhoti nĩwe twambararia. Nĩ thengiũ nĩ gũcokia andũ aya mĩciĩ-inĩ. Nĩ thengiũ nĩ kũnyitithania andũ aya na aciari. Nĩ thengiũ nĩ kũnyitithania andũ aya na arĩa maciranĩirwo nao. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ thengiũ. Nĩ thengiũ mũrĩithi ũrĩ tha. Metererei mĩciĩ yanyu. Mũraika nĩ atũmĩtwo kũrĩ o. Na nĩ ndathana igũrũ rĩerũ, tondũ ĩna hinya na wathani. Araika Ngai mũhiũhahiũhie andũ aya, na mũmamenyerere barabara-inĩ, nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mũrangĩri wake. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Nĩ mũkũmona, nĩ mũkwaranĩria nao, matikũra rĩngĩ. Angĩ nĩ mekũgĩa na mĩciĩ, nĩ mekũgĩa na ciana, nĩ tondũ wa hinya na ũtugi wa Ngai. Na Ngai arathime wĩra wa moko mao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku, andũ aitũ nĩ matũtigaga na magathiĩ magaikara mwaka wa mbere na wa kerĩ, ona ti mĩaka ĩna kana ĩtano, matekwaranĩria na aciari ao, aciari matekwaranĩria na ciana ciao, andũ matekwaranĩria na arĩa maciaranĩirwo nao. Nĩ thengiũ nĩ kuohora andũ aya, nĩ thengiũ nĩ kũmacokia mĩciĩ, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ngwatanĩro ĩno. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ngwatanĩro ĩno. Ũrwatĩo na ũrwakumio Mwathani. Ndarekereria hinya wa Roho Mũtheru, ndarekereria hinya wa ũhotani, ndarekereria hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũtorania wa Ngai ũronekana igũrũ rĩanyu, ũtorania wa Ngai witũ ũronekana igũrũ rĩanyu. Thayũ na gĩkeno mũrogĩa nacio mũkiumagara na mũkĩhũndũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, Mũthamaki wa thamaki. Ngai mwene ũhoti, Ngai mwene hinya, Ngai mwene thayũ, wĩgocithie Ngai, wĩgocithie Ngai. Nĩ thengiũ Ngai. Thank you Lord. Thank you Lord. Nĩ thengiũ nĩ ũhotani. Hũrĩra Jesu witũ rũhĩ rwega. Nĩ thengiũ nĩ kuohora andũ aku Ngai. Nĩ thengiũ nĩ kuohora andũ aku mũrĩithi mwega. Nĩ thengiũ nĩ kũhonia andũ aku Ngai. Ũngĩkorwo wĩ hau na wanagwa kĩbaba kana kwanyu kwĩ mũndũ wanagwa kĩbaba, kuja hapa tuweze kuomba na wewe. Nĩ ihinda rĩa andũ kuohorwo, nĩ ihinda rĩa andũ kũhonio, Nĩ kũrĩ mahithaga mũrimũ ũyũ, no ndũkae gũconoka kana ũhithe. Rũgama haha mbere nĩgetha twambararie Ngai ũyũ, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa mũraika ũrĩa warekereria. Aya mwathani manaconorwo, ndaimono cia na mathinĩkania ikĩenda magwe mĩaki-inĩ nĩgetha imanine, ikĩenda magwe njũĩ-inĩ nĩgetha imanine. Aya matigũkua nĩ mũrimũ wa ibaba. Nĩ ndakanja ikuũ cianyu, nĩ ndakanja ikuũ cianyu, nĩ ndakanja ikuũ cia mũrimũ wa kĩbaba, nĩ ndakanja, nĩ twaugĩrĩria, nĩ twaugĩrĩria, twaigĩrĩria mũrimũ wa kĩbaba, nĩ twaũkanja, nĩ twaũkanja, nĩ twaũrega, nĩ twaũkararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We wohoranaga wĩ Ngai, we ũteithagia andũ aku wĩ Ngai, we ũhonokanagia wĩ Ngai, we wĩtanaga wĩ Ngai. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Generation ĩno nĩ yaku, na tondũ nĩ ũtũraga muoyo, na tondũ wĩ mwĩhokeku, ndarekereria hinya wa matu-inĩ, ndarekereria ũtorania mwerũ, ndarekereria hinya wa Ngai, ndarekereria hinya wa Ngai, ndoigĩrĩria mĩrimũ ya kĩbaba, aya matikũninwo, aya matiĩthira, aya matiĩthira, ndarekereria hinya wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndohora andũ aya, ndohora andũ aya mĩrimũ-inĩ ya thoni, nĩ ndamohora, nĩ ndamohora, nĩ ndamohora, nĩ ndamohora, nĩ ndamohora. Ndoiga nĩ ohore, twaigĩrĩria mũrimũ wa kĩbaba, nĩ twaũkanja, nĩ twaũkanja, nĩ twaũkanja. Ambarariai moko manyu na igũrũ kanitha, nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wa Ngai, na nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai, ndamũhitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme, ndamũhitha mwaki-inĩ wa Roho Mũtheru, maroho na mahinya mothe ma kwĩrĩhĩria, roho wothe wa kwĩrĩhĩria ndũkamũkinyĩrĩre, ndũgakinyĩrĩre mĩciĩ yanyu. Maroho maya maroima andũ aku Ngai, ndamathĩrĩria kusimu, matikenyitĩrĩre moko-inĩ ma andũ aku, matikacuhĩrĩre ciande-inĩ cia andũ aku, matigathiĩ mĩtwe-inĩ ya andũ aku. Aya nĩ atherie na nĩ amũre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũthamaki wa thamaki. Mĩrimũ yothe ya kĩbaba, mũrimũ wothe wa kũgũa, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩ ndakũrutũrũra thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, nĩ ndakũrutũrũra thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, ndakwagithia hinya ndaimono iria irũndaga andũ a Ngai, nĩ ndaciagithia hinya, nĩ ndaciũkĩrĩra, nĩ ndaciũkĩrĩra, nĩ twacikanja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũthamaki wa thamaki. Ugai andũ aya nĩ ohore, na andũ ao nĩ ohore, arĩa metanĩtio nao nĩ ohore, na matikũgũa rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Matikũgũa rĩngĩ, matikũgũa rĩngĩ, matikũgũa rĩngĩ. Mũrimũ wa kĩbaba thikĩrĩria, gũtiramakania ũrĩhĩirwo thogora ũrĩkũ, ũnũhĩ anake, ũnũhĩ athuri, ũnũhĩ atumia, ũnũhĩ airĩtu, ndũkũmonũha, ndũkũnũha mĩthabibũ ĩno, ndũkũnũha mĩthabibũ ĩno, ndũkũnũha mĩthabibũ ĩno, ndũkũnũha mĩthabibũ ĩno, ndũkũnũha mĩthabibũ ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We wĩtagwo Ngai, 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 we wĩtagwo Ngai. Ndarũgama ithenya-inĩ rĩa ũthĩnjĩri, ndarũgama mwanya-inĩ rĩa ũtugi waku, ndaria kuohorwo gwa ciana iria ciohetwo nĩ mĩrimũ ya kũgũa. Ndarũgama mwanya-inĩ ona ithenya-inĩ rĩa athuri arĩa mohetwo nĩ mĩrimũ ya kũgũa. Nĩ ndamĩkararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thank you Lord. Hũrĩrai Jesu witũ rũhĩ rwega. Hallelujah. Mũndũ wothe mũrwaru, mũndũ wothe mũrwaru, mũndũ ũkĩte kũnyona nĩ tondũ wa mũrimũ, nĩ ihinda rĩaku ũke tũhoe hamwe nawe. Ihinda rĩrĩ nĩ inyinyi mũno rĩrĩa rĩrekereirio, na nĩ ihinda rĩrĩa rĩhonanagio na mũkaruta ũira, niĩ nĩ ndahonire, niĩ nĩ ndohorirwo. Nĩ ihinda ikunderu, nĩ ihinda inyinyi mũno, nĩ ihinda ikunderu, nĩ ihinda inyinyi mũno. Ngai witũ nĩwe ũhonanagia, Ngai witũ nĩwe wĩkĩranaga hinya. Ũngĩkorwo wĩ hau na wĩ mũrwaru, ũka nĩgetha tũhoe hamwe nawe. Gũkũ gũtirĩ andũ tũgũthika nĩ tondũ wa HIV, gũtirĩ andũ tũgũthika nĩ tondũ wa cancer, gũtirĩ andũ tũgũthika nĩ tondũ wa diabetes. Mĩrimũ ĩno yothe ĩroraga andũ, mũtigũkua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũtigũthira nĩ tondũ Ngai witũ arĩ muoyo na hinya wa Ngai witũ nĩ mũingĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ngai witũ wĩ Ngai. Githĩ tiwe warekereria mũraika wa kũhonania? Githĩ tiwe wanatũma maĩ moinjugwo magĩe na ũhoti? Ngai gĩthima kĩa Birisiba, gĩthima kĩa Bethisiba, ithima ciothe nĩ ciaku. Cikunũkaga maĩ andũ aku makanyua magatũũra muoyo. Nĩ thengiũ nĩ kũrekereria gĩthima kĩa ũriũkio kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ thengiũ nĩ gũtherũkia maĩ maya. Reke andũ aya mamũkĩre ũhonio. Reke andũ aya mamũkĩre ũhoti. Nĩ thengiũ nĩ mũraika ũrĩa ũtũmagwo injuge maĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa mũraika ũyũ ndaceragĩrwo. Akinyaga ihinda rĩrĩa wathanĩte. Aya othe marika kĩgongona-inĩ gĩaku, ndaria kũhona igũrũ rĩao. Arĩa marĩ na mĩrimũ ya thoni, Jehova nĩ ndamehereria, nĩ ndamehereria. Arĩa marĩ na mĩrimũ mĩũru, matuĩrĩirwo gũkua na magatarĩrwo matukũ, aya nĩ megũtũũra muoyo. Ndaria kũhona igũrũ rĩa andũ aku, ndaria kũhona igũrũ rĩa andũ aku. Ndarekereria hinya wa kũhonania, ndarekereria hinya wa kũhonania, ndarekereria hinya wa kũhonania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩwe ũtwĩtĩkĩrĩtie thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Mathayo kũhoyagĩra arĩa arwaru. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ona kũingataga ndaimono, ndaimono ciothe cia mĩrimũ, ndaimono ciothe cia mĩrimũ ĩrĩa ĩthugundagĩrwo kusimu, yothe mĩrimũ nĩ ndamĩcokia kusimu, ndamĩcokeria ithe wayo mũcukani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndaria kũhona igũrũ rĩa andũ aku Ngai. Ndaria kũhona igũrũ rĩa andũ aku mũrĩithi ũrĩ tha. Ndaria kũhona igũrũ rĩa andũ aku Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ambararia moko maku na igũrũ we wĩ haha mbere. Nĩ tondũ wa hinya na ũtugi wa Ngai, na nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai, amũkĩrai hinya mwerũ mĩĩrĩ-inĩ yanyu. Ndathĩrĩria mĩĩrĩ mĩerũ, ndamũtheria na ndamwamũra na thakame theru ya gatũrũme, na ndetĩkia mũrĩ ahonie, ndetĩkia mũrĩ ohore, ndetĩkia mũrĩ ohore, ndetĩkia mũrĩ ahonie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hinya ũrĩa ũthamakaga kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ wa ũthamaki wa igũrũ, ũthamaki wa Ngai witũ, ũthamaki wa Ngai mwega, Ngai mũtugi na Ngai mũigua tha, nĩguo ndarekereria igũrũ rĩanyu inyuothe mũrĩ ohore na mũrĩ ahonie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hũrĩrai Jesu witũ rũhĩ. Nĩ thengio igũrũ rĩerũ nĩ tondũ wa kũhonania. Nĩ thengio Ngai witũ nĩ tondũ wa kuohorana. Nĩ thengio nĩ tondũ andũ aya nĩ metĩkia. Aya nĩ andũ aku Ngai. Gũtirĩ mũndũ wa gwĩtĩkĩria. Nĩo meĩtĩkĩria. Nĩo mekuĩra mbegũ ya wĩtĩkio. Nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ tha. Nĩ thengio nĩ gũ confirm. Nĩ wekĩra ũira tũnua-inĩ twao. Nĩ wekĩra ũira tũnua-inĩ twao. Nĩ wekĩra ũira tũnua-inĩ twao. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, Mũthamaki wa athamaki. Hũrĩrai Jesu witũ rũhĩ rwega. Hũra rũhĩ rwega rũtarĩ rũnogu. Na uge nĩ ahonie. Ugai nĩ ahonie. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Tuikare thĩ tũhumbũrie thĩinĩ wa Mariko 15, Mariko 15 1162. Mariko tiga kũrĩetha mũno, nĩ ibuku rĩa mũico thĩinĩ wa ibuku rĩa New Testament. Thiĩ na hau thutha biũ, mũrĩethire mũno. Ngai amũrathime. 1162 namba cia gũtara. Maandĩko matheru ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, ningĩ rũcinĩ o gwathera, athĩnjĩri Ngai arĩa anene mena athuri na andĩki marũa o na kĩama gĩothe makĩgĩa ndundu. Makĩohithia Jesu, makĩmũtwara makĩmũneana kwĩ Pilato. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie. Nĩ wamũrora? Ta mwĩre atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ũyũ rĩ, ti Jesu ũrohwo, no kiugo kĩrĩa atigire, kiugo kĩrĩa twaragia ũhoro wakĩo, nĩkĩo kĩrageria gũkirio na kuohwo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Uga ameni na hinya. Bwana asifiwe sana. Tera mũndũ ũcio mũriganĩtie atĩrĩrĩ, ũnene wa Ngai witũ ndũngĩnyitĩkana guoko kwa mũndũ. Mwĩre na hinya. Ũnene wa Ngai witũ ndũngĩnyitĩkana guoko kwa mũndũ. Onokorwo ndũraigua Gĩkũyũ geria gũthikĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Guoko kwa Ngai witũ nĩ kũnene. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mahinda marĩa Ngai witũ ekũndeithagia tũgĩũka na mwarĩ wa ithe witũ Bishop Rachel, tũgwĩciragia ũhoro wa ciama iria ithugundagwo nĩ kĩrĩndĩ cia gwetha ũtonga, cia gũteithia andũ, na nĩ kũrĩ ingĩ ciĩtagwo cia nahaha Mũrang'a ciacenjirie cietagwo wĩthike wĩ muoyo. Athuri makua ĩ, atumia mathira ĩ, tondũ nĩ kĩama kĩa wĩthike. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ ciama ciĩho mũthiaga ciĩtagwo ngumbato, nĩ kũrĩ merry-go-round, na we nĩ ũĩ kĩama kĩrĩa ũthiaga ũrĩa kĩhana. Gwitũ wĩra-inĩ rĩrĩa ndakoragwo ndĩ mwandĩke, nĩ gwathondekagwo ngurubu icio, na ndirĩ ndarĩa namba igĩrĩ. Ona meranaga ona twambĩrĩria ngurubu tũkwamba kuoya tũratathi, pastor oke wa mũico. Namba ĩmwe magatiga ha? Na ndarĩ mũnyaka na nĩ mũkũndeithia kanitha wa Ngai kana nĩ mũnyaka kana nĩ mũtino, tondũ nĩ ndarĩaga namba ĩmwe kĩama gĩgathira. Na mbeca ciene wĩna, rĩu ũcio nĩ mũnyaka kana nĩ kĩrathimo Pastor Lucy? Na woka wetio nĩ mwene mbeca ũkamwĩra reke kĩama gĩcokanĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Ndũkagĩe na kĩama o gĩothe kĩa ndundu ya kuohithia wĩra wa Ngai. Ndũkanyitanĩre na kĩama o gĩothe kĩa ndundu o yothe ya kũnina wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndũgakenerere rĩrĩa ndundu irarahũka kuorota na kwaria ũhoro wa andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Kĩama gĩkĩ na andĩki marũa makĩgĩa ndundu, makĩohithia Jesu, makĩmũgereria ruo-inĩ, makĩmũtwara, makĩmũneana kwĩ mũthamaki wetagwo mũthamaki Pilato. Pilato arũthĩrĩria Jesu Kristo, atuire cira kũringana na kĩama kĩrĩa kĩamũtwarĩte mbere yake. Nĩ kũrĩ andũ matahutĩkaga. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ matekaga atĩa? Na o kĩũngano o kĩũngano nĩ kũrĩ andũ matahutĩkaga. O matũũra o matũũra kũrĩ andũ matahutĩkaga. Ũthamaki-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo kũrĩ andũ matarahutĩka. Na ũthamaki wĩtĩaga na andũ metĩaga na ũthamaki, na nĩtũthomete ũhoro ũcio thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Jeremia, nĩ tondũ nĩ ũkuhĩrĩirie mũthamaki, nĩ tondũ nĩ ũkuhĩrĩirie ũrĩa wĩ hinya. Kĩama gĩkĩ nĩkĩo kĩanyitire Jesu Kristo. Pilato arũthĩrĩria ona kĩama kĩrĩa kĩarehe Jesu, akĩigua ngoro yake kĩeha, akĩmenya andũ aya mamũrehe haha nĩ kĩama gĩa thĩnjĩri, nĩ kĩama kĩa mawakiri, nĩ kĩama kĩa andĩki marũa, nĩ kĩama kĩa farisai, nĩ andũ matahutĩkaga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Pilato ti atĩ ndoĩ na ti atĩ ndamenyete Jesu nĩ mũthamaki wa Yahudi. Pilato ti atĩ ndaiguĩte maũndũ marĩa mothe mũrũ wa Ngai ekĩte, ti atĩ ndonete andũ mahonetio, ti atĩ ndaiguĩte kũrĩa guothe Jesu agereire, nĩoĩ. Ti atĩ ndamenyete andũ mahonetio mĩrimũ na mahingũrĩtwo maitho, alikuwa anajua. Lakini kĩama kĩrĩa kĩanyitire Jesu gĩkĩmũtwara moko-inĩ make, akĩona ndakararia kĩama gĩkĩ nĩ nguma wathani-inĩ, ndakararia kĩama gĩkĩ nĩ ngũthirathirwo nĩ hinya wakwa, akĩmenya kũmũcirithia o ta ũrĩa angĩcirithia mũndũ wa kawaida. Bwana asifiwe sana. Ihinda nĩ ikinyu tũtige gwĩgiritania na andũ arĩa aganu ona mena hinya. Ihinda nĩ ikinyu tũtige kwĩgiritania na andũ arĩa mena mbeca ona moĩkaine. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩgiritania na kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩgũcenjia ona kana kĩgarũrũke. Ĩra ũcio mũriganĩtie, tigana na ciama, tigana na ikundi. Ikundi nĩ ikoragwo na mwĩganithio wacio, nĩ ikoragwo na mwĩtĩo wacio, na nĩkĩo gĩtũmaga wone leaders a parties magĩethwo hĩndĩ ya ithurano, tondũ mũndũ ena hinya na kĩama. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone atungatĩri onao magĩethwo nĩ ũndũ wa karũru gaka kanini macokanĩrĩirie. No kĩama kĩa ũhonokio gĩtitariĩ ta ciama icio ingĩ. Mwathani arogocwo. Kĩama kĩa ũrĩithi gĩtihana ta ciama icio ingĩ. Kĩama gĩa ũkũũri gĩkĩ gĩkuĩtwo nĩ mũrũ wa Ngai gĩtironwo nĩ andĩki marũa, gĩtironwo nĩ Pilato, gĩtihana ciama icio ingĩ. Ona athĩnjĩri Ngai me thĩinĩ wacio ti hĩndĩ marutia kwĩyendithĩrĩria kũrĩ athamaki, ti hĩndĩ marutia kũnyararithia kanitha. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ kamũraini ga kerĩ, nake Pilato akĩmũũria atĩrĩ, Na nĩ kĩũria gĩa kĩnyũrũri ũmenye nĩo kana ũrenda gũthondeka ndoĩ. Nake Pilato akĩmũũria atĩrĩ, We nĩwe mũthamaki wa Ayahudi? Nake agĩcokia akĩmwĩra, We nĩwoiga. Bwana asifiwe sana. Athĩnjĩri Ngai makĩrũgia kanua, nĩguo maandĩko maroiga haha nĩ tũkũigua. Nao athĩnjĩri Ngai arĩa anene makĩmũthitakĩra maũndũ maingĩ. Mwathani arogocwo. Nake Pilato, raini ya kana nĩgetha tũnyitithanie. Nake Pilato agĩcoka akĩmũũria rĩngĩ atĩrĩ, Kaĩ ũtarĩ na ũndũ ũgũcokia? Ndũgũkĩona ũrĩa maũndũ maingĩhĩte marĩa megũgũthitakĩra? Bwana asifiwe sana. Tera ũcio mũriganĩtie gũthitakĩrwo. Haleluya. Ũtarĩ thĩinĩ wa kĩrĩndĩ no nginya wetherwo ũndũ wa gũgũthitakĩra, na ũkoragwo ũhana ma. Bwana asifiwe sana. Jesu agĩetherwo ũndũ wa kũmũthitakĩra, na mũthamaki Pilato akĩmũũria, ndũrĩ ũndũ ũngiuga? Ndũrĩ ũndũ ũgũcokia? Ona ndũngĩtetera? Rĩrĩa Jesu amenyire arendwo etetere harĩ mũthamaki Pilato na harĩ athĩnjĩri Ngai na harĩ andĩki marũa, agĩkira. Ĩra ũcio mũriganĩtie nĩ ihinda rĩa gũkira. Mwĩre na hinya nĩ ihinda rĩa gũkira. Bwana asifiwe sana. Mwĩre na hinya nĩ ihinda rĩa gũkira. Haleluya. Ndamwĩrire kwĩ hĩndĩ ĩgũkinya tũikio ciara maniũrũ na tũtiarie, na ti atĩ tũtiũĩ gũikia ngundi. Ona iteke no ngũgũthe ũrũgamĩte haha rĩa no ndingĩkũgũtha. Haleluya. To tũrĩ ohe nĩ ũhonokio ũrĩa tũhonoke. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia. Ihinda nĩ ikinyu rĩa gũkira. No korwo ndũrĩ ũramenya ihinda nĩ ikinyu rĩa gwĩka atĩa? Ihinda nĩ ikinyu rĩa gũkira. Ihinda nĩ ikinyu rĩa kwaga kwĩyarĩrĩria. Ihinda nĩ ikinyu rĩa kwaga kwĩyũrĩria. Ihinda nĩ ikinyu rĩa gũkira na kwĩrorera maũndũ. Na ndakwĩra atĩrĩrĩ, Mwathani arogocwo, ti ngundi ũtangĩhota gũi, ti iteke ũtangĩhota gũ, ugai amen. Bwana asifiwe sana. Wĩ mũtumia ti nguo ũtangĩhota kũheta ũrũ, no nĩ ihinda rĩa gũikara o ũguo rĩ. Bwana asifiwe sana. Na ũine ta mũini wa rwĩmbo, na arĩa muonaga tũrĩ irimũ mũno tũritĩte nĩ ũndũ nĩ thayũ na riri. Mwathani arutire kĩrĩa kĩũru ngoro agĩtũa ndariri ũtũrĩ ũrirũkaga nĩ thayũ na riri. Inyuĩ mũtuonaga tũrĩ irimũ mũno tũritĩte nĩ ũndũ nĩ thayũ na riri. Kana wĩ gĩtonga kana wĩ mũthĩni nĩ ũbataire ũcarie thahabu ĩyo theru. Thayũ na riri tũhumbĩtwo nĩ wariri ũrĩa ũtangĩonwo nĩ maitho ma thĩna. Mwathani arutire kĩrĩa kĩũru ngoro agĩtwa ndarĩ ũtũrĩ ũrirũkaga. Thayũ na riri tũhumbĩtwo nĩ wariri ũrĩa ũtangĩonwo nĩ maitho ma thĩna. Bwana asifiwe sana. Atĩ nake Pilato agĩcoka akĩmũũria rĩngĩ atĩrĩ, Kaĩ ũtarĩ na ũndũ ũgũcokia? Ndũgũkĩona ũrĩa maũndũ maingĩhĩte marĩa megũgũthitakĩra? Raini ya gatano ĩkoiga, No Jesu ndarĩ ũndũ aacokire kuuga, Pilato akĩgega. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nĩ ihinda rĩa kũgegegia mapilato marĩa matumĩte thutha. Nĩ ihinda rĩa kũgegia, Bwana asifiwe sana, arĩa othe matũmĩte ũrũgame kanua-inĩ ka mũrũthi. Na gũkira gũtiminaga ndũĩ mbara, gũtiminaga ndũĩ gũcokia, gũtiugaga ndũrĩ ũndũ ũĩ, no nĩ kũrita nĩ tondũ wa mwatha. Bwana asifiwe sana. Kwaya gũkorwo wetereirwo warie. He kairĩtu kaina haha ndaigua tha mũno, kairĩtu kanini. Bwana asifiwe sana. Ndoiga Ngai, ũyũ nĩguo wĩra ũrĩa caitani arageria kũni no ndũgũthira. Kabokire nĩ tondũ wa mwana ũyũ, kabokire nĩ tondũ wa kamwana gaka, nĩgetha rũciũ wĩra wa Ngai ndũkamoce. Mwathani arogocwo. Nĩ ihinda rĩa kũgegia mapilato ma thĩ, nĩ ihinda rĩa kũgegia athĩnjĩri Ngai. Tũtikwaria na tũtikuga ũndũ, no ti nĩ atĩ tũtirĩ na ũndũ tũngiuga. Haleluya! No nĩ tondũ wa mwatha. Bwana asifiwe sana. Na wona wakira tera ũcio, wona wakira, haleluya, mũmena Kristo nĩguo ekũrekererio. Ndiũĩ kana nĩ ũrataũkwo ũguo. Wona wakira na waga kwaria, mũmena Kristo nĩguo, tondũ maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, raini ya gatandatũ, na rĩrĩ, hĩndĩ ya gĩathĩ kĩu nĩamohoragĩra mũndũ ũmwe muohe. Ugai ameni. O ũrĩa o ũrĩa mangĩmwĩtia. Bwana asifiwe sana. Metirie ũ? Metirie ũ? Bwana asifiwe sana. Metirie ũ? Mũtiuge na hinya, ugai na hinya. Metirie ũ? Metirie mũmena Kristo ũgwĩtwo Baranaba. Haleluya. Gũkena nĩ andũ arĩa Metĩkĩrĩtio kuona wara wothe wa ngoma, ona mĩtego ĩrĩa mategeirwo. Ta rora mũndũ ũcio mũriganĩtio, mũinĩre kĩbungo kĩu. No mũinĩre na hinya gũtũ-inĩ okorwo ndaraigua igue. Ta mũkuhĩrĩrie gũtũ. Tigũkena nĩ andũ arĩa mahetwo kũmenya, tondũ matikoragwo maraine. Nĩmetĩkĩrĩtio kuona wara wothe wa ngoma, ona mĩtego ĩrĩa mategeirwo. Mwĩre rĩngĩ. Gũkena nĩ andũ arĩa mahetwo kũmenya, tondũ matikoragwo maraine. Nĩmetĩkĩrĩtio kuona wara wothe wa ngoma, ona mĩtego ĩrĩa mategeirwo. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩmetĩkĩrĩtio kuona, nũ twĩtĩkĩrĩtie kuona wara wa ngoma? Nũ gwĩtĩkĩrĩtie kuona wara wa caitani? Nũ kũhete roho wa ũgĩ wa kũmenya wara wa caitani nĩ ũyũ? Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ngai ũcio arotũra kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ngai ũcio arotũra thĩinĩ wanyu. Ngai ũcio aromũtongoria. Mũrogĩa na wara na ũgĩ wa gũkũũrana njemo ciothe cia mũcukani, na mũtikae gwĩtigĩra, tondũ nĩ gwĩtĩkĩrio ithuĩ twĩtĩkĩrĩtio. Rũtha nĩ tũhe. Bwana asifiwe sana. Rũtha nĩ twĩkĩte atĩa? Kuona wara wothe. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Niĩ nĩ njĩtĩkĩrĩtio kuona wara wothe wa caitani, na no ndĩwone na njĩra ya iroto, no ndĩwone na njĩra ya cioneki, na no ndĩwone ona ndũgamĩte ũguo. Ngai anjĩtĩkĩrie kuona ũyũ nĩ wara. Bwana asifiwe sana. Ũyũ nĩ wara. Ngai nĩ atũteithie na atũhotithie gũkũranaga thaha wa mwĩkinaĩ. Mwathani arogocwo. Haleluya. Atĩ Pilato hĩndĩ ya gĩathĩ kĩu nĩamohoragĩra mũndũ ũmwe muohe ũrĩa mangĩmwĩtia. Ngai nĩ atũteithie. Ta thikĩrĩria ũigue thĩinĩ wa raini ya mũgwanja. Na kwarĩ ũmwe wetagwo Baraba, wohetwo hamwe na arĩa marutithĩtie mbaara. Kaĩ nake arĩ mũru atĩa? Nĩ kĩmũndũ gĩatongoragia mĩgomo, andũ arĩa marutithĩtie na nĩ andũ moraganĩte mbara-inĩ ĩyo. Nĩ mbara yaitĩte kĩ? Nĩ mbara yaitĩte kĩ? Ũguo nĩ kwamenyekaga mbara ĩno ĩrũithĩtio nĩ mũndũ mũna. Nĩ kũmenyekaga ruo rũrũ rwĩna mũndũ ng'ania. Ruo rwa wĩra wa Ngai nĩ harĩ roho wa ũiru ũtonyete mũndũ, akamenya niĩ nĩ niĩ ngwarahũra ngũĩ. Baranaba arahũrĩte ngũĩ, na maandĩko maroiga nĩ mbara yaitithĩtie thakame na nĩ mbara yoragithĩtie kĩ? Yoragithĩtie andũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo kĩarĩ kĩmũndũ kĩarĩ na ngumo ihinda rĩu, na andũ nĩ maririkanaga mũndũ ũyũ nĩ oimĩtwo thutha nĩ andũ aingĩ wetagwo Baranaba, na nĩ abuatĩtwo nĩ andũ aingĩ, no nĩ arũithagia thakame ĩgaitĩka. Bwana asifiwe sana. Ruo rũkoneka, thĩna ũkoneka, na nginya andũ magakua. No kĩrĩndĩ ithenya-inĩ, Bwana asifiwe sana, rĩa kuga nĩ tuohorerwo ũyũ ũtũhoneirie andũ aitũ, ũingatĩte ndaimono, ũtũriũkĩirie andũ, kĩrĩndĩ gĩgĩtia thakame, kĩrĩndĩ gĩgĩtia ũragani, kĩrĩndĩ gĩgĩtia ũici, kĩrĩndĩ gĩgĩtia magongona ma ndaimono. Ũguo nĩ kĩrĩndĩ gĩethurĩire thĩ ikare ũguo ĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Gĩkiuga ũyũ moko make maitĩte thakame nĩwe tũrenda, ũyũ kanua gake nĩ gakũhũrithania nĩwe tũrenda. Bwana asifiwe sana. Ũyũ ũtũmaga thĩna wonekane itũũra kana bũrũri-inĩ nĩwe tũrenda. Ngai arotũteithia mũno, Ngai witũ arotũteithia mũno. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ arutithĩtie mbara na nĩ andũ moraganĩte mbara-inĩ ĩyo. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũkira ki, weterere Ngai acokie na arute wĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩ waigua mũndũ wa Ngai, nĩ tũratwarana. Kĩrĩndĩ gĩetirie Baranaba, na arĩ ũmwe wa arĩa mohetwo na arĩa marutithĩtie mbara. Arĩ ũmwe wa arĩa na arĩ gĩkundi-inĩ kĩa andũ moraganĩte. Reke ngwĩre, ta rĩu ona ingĩrũgama gĩtĩ gũkũ gũkũ njatha-inĩ gũkũ nĩ njũĩ rĩngĩ no njage kanyamũ, no we ndũngĩaga gũthu Ngai. Ona inyuĩ andũ a kanitha mũtingĩnjikĩria kura. Bwana asifiwe sana. Eh? Mũtingiuga haha mũndũ no wawaithĩra, mũndũ no wawaithĩra, wawaithĩra juu. Tũkuonaga tũkaigua. Bwana asifiwe sana. No ũrathura na gĩtũmi gĩaku. Bwana asifiwe sana. Ũrathura na gĩtũmi kĩaũ? Ũrathura na gĩtũmi gĩaku. Andũ aya magĩthura, magĩthura mũndũ ũgwĩtwo Baranaba na gĩtũmi kĩao, tondũ nĩ monete ihinda nĩ ikinyu mehererio Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tondũ monaga arĩ kĩgio. Na ta thikĩrĩria ngwĩre, haleluya, ona tũngĩgeria gũkirio tũtigũkirĩka, tondũ no tũgerie gũthengio, tondũ nĩ tũinainĩtio thamaki wa nduma, tondũ tũinainĩtio thamaki wa kĩ, na tũtiĩtigithĩ ithuĩ tũtirakua ũguo bogotharĩ, tondũ roho wa Ngai arĩ igũrũ ritũ, hinya wa Ngai ũrĩ igũrũ ritũ, ũũgĩ wa Ngai ũrĩ igũrũ ritũ. Ũguo nĩ ihinda rĩa kũrũgama mwanya-inĩ, kũregana na ikuũ. Bwana asifiwe sana. Kũng'aũranio thamaki wothe wa nduma thĩinĩ wa thĩ ĩno yothe ya Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũthamaki wothe wa nduma. Ũrĩa wĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno ya Ngai nĩ nyonetio na ndĩ na ũũgĩ, haleluya, wa kũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ na njĩke ũrĩa Ngai arenda, itige gwĩtigĩra mũthamaki ona ũrĩkũ, itegwĩtigĩra gĩtonga ona kĩrĩkũ, na itekwenda ndora ciao, itekwenda paundi ciao, tondũ igũrũ nĩ rĩnjiganĩte. Mwathani arogocwo. Gũtirĩ na ihinda rĩa gwĩtigĩra. Akorwo nĩ gũkararia ihiko cia arũme kwa arũme, Bwana asifiwe sana. Tumekataa. Bwana asifiwe sana. Mũtikae kũmakio nĩ social media. Ndamwĩrire nĩ ndamathia, no ndĩtũmerie ithuĩ, ndĩtũnina ithuĩ, na tũtiramwetigĩra. Ene kanua, ene nĩmĩ, tũtiramwetigĩra na tũtiraguoyoha nĩ inyuĩ. Nĩ tũkũrũgama tuge ũrĩa Ngai arenda. Afilisti gũtirĩ wĩra mũhete, wĩra ũrĩa ndĩraruta hetwo nĩ Ngai. Gũkũ nĩkuo ngũrĩa, nĩkuo ngũnyua, nĩkuo ngwĩhumbĩra, tondũ gũkũ gũkũ nĩkuo nyandĩkĩtwo na ndĩmwĩtĩkĩrie kuona wara wothe wa ngoma. Ũguo ndirĩ na thĩna na inyuĩ. Bwana asifiwe sana. Afilisti nĩ mũkũrarakwo, tondũ ngano yanyu ndiĩthĩa. Ndingĩra nyũmba cianyu ngĩhoya gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Anĩrĩrai makĩria, tangathai mũno, ugĩrĩriai mũno, no kwĩ Ngai, kwĩ Ngai ũkũgarũrania maũndũ. Bwana asifiwe sana. Niĩ nditicagwo, Mwathani arogocwo, na ndũngĩmakia. Ngwĩre ũndũ, ndikomaga kanua-inĩ kanyu ũguo ngongomaga kanua-inĩ gaku tu. Haleluya. Ngĩrare nja. Haleluya. Nĩ ngũng'eng'ana na ũthamaki wa Ndamathia na ndikũrekereria kanitha wa Ngai wanangwo, ona kwaga Danieli, ona kwaga Jeremia, ona kwaga Isaia. Nĩ ngũrũgama ta gĩthirĩ na njuge Jesu nĩ Mwathani. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwaga gwĩtigĩra Pilato. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũrũgama na mũrũ wa Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũrĩa ũtagarũrũkaga na ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, Ngai ũthamakaga, Ngai ũhonanagia, Ngai wohoranaga, Ngai wĩkaga maũndũ manene. Jesu ndamakirio nĩ Pilato, no ũyũ Jesu nĩwe nyumĩte thutha. Bwana asifiwe sana. Ũyũ mũrũ wa Ngai nĩwe nyumĩte. Haleluya. Ona nĩ mũnyaka tũtaciaranĩirwo nawe, nĩ mũnyaka itaciarĩtwo kwanyu, ngĩciarwo kwa mbarĩ ya Daudi, ngĩciarwo kwa mbarĩ ya ũhonokio, ngĩciarwo kwa mbarĩ ya kuohora na kuohorwo, ngĩohorwo nĩ ũhonokio wa Ngai na thakame ya gatũrũme. Ũcio nĩ thĩna waku. Niĩ ndĩ na wĩra wa kũruta. Haleluya. Niĩ ndĩ na wĩra wa gwĩka atĩa? Niĩ ndĩ na wĩra wa gwĩka atĩa? Nĩ tondũ wa roho wa ũiru, kĩrĩndĩ gĩkiuga kĩohorerwo Baraba, mũndũ mũiti thakame, mũndũ mũũragani, na ithuĩ tuoka kũrega na ũragani na ũiti wa thakame na ũhoi wa mĩhianano na ihiko cia arũme kwa arũme na ihiko cia atumia gwa atumia. Tũtikwendia nake, tũtikwendia iretu aya, tũtimaneana kwa ndaimono. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Tũtimanea na nyũmba no igũthiĩ na mbere gũthogothana, na nĩgetha mwĩtĩkie ikuũ cia atongoria nĩ ikwambĩrĩria kuma mabũrũri ma nanja, kuma mabũrũri mothe marĩa matũrigicĩirie. No mũthaithanire mũno, no mũhoire mũno, tondũ rũhiũ rwa Ngai nĩ rũcomore na rwĩ wĩra-inĩ. Bwana asifiwe sana. Andũ no mathaithanire, andũ merire, tondũ Ngai e wĩra, na nĩgetha Ngai onekane e wĩra-inĩ rĩ, Andũ arĩa morotagwo nĩ andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Pilato akĩũria Jesu Kristo, ndũrĩ na ũndũ ũgũcokia, ndũrĩ na ũndũ ũkuga, ko ũtarona maũndũ marĩa ũthitangĩirwo ũrĩa maingĩhĩte. Haleluya. Jesu agĩki, Jesu agĩki. Haleluya. Nyonaga athĩnjĩri Ngai ta mathire na tarora mũndũ ũyũ nginya ona nĩ mũtũrĩ ararĩrio nĩ mũthamaki na ndarai arorio ciũria nĩ mũthamaki agaki mũndũ ũyũ nĩ mũna. Haleluya. Na arĩa muonaga tũrĩ irimũ Ũrĩa waririe ũrĩa ũtangĩonwo nĩ maitho ma thĩ. Mwathani arutire Gĩtũhanda ririo tũrĩa rirũkaga nĩ thayũ Tũhumbĩtwo nĩ waririe ũrĩa ũtangĩonwo nĩ maitho ma thĩ. Kana wĩ gĩtonga Nawe mũtheri yũbatairwo therie thabu yothe nĩ thayũ na Tũhumbĩtwo nĩ waririe ũrĩa ũtangĩonwo nĩ maitho ma thĩ. Na wĩ gĩtonga kana wĩ mũthĩ Yũbataire ũcani ĩrĩa njega. Nĩ thayũ na Tũhumbĩtwo nĩ waririe ũrĩa ũtangĩonwo nĩ maitho ma thĩ. Bwana asifiwe sana. Rekei tuikare thĩ. Twĩ raini ya kaigana? Eh? Na kwarĩ ũmwe wetagwo Baraba wohetwo hamwe na arĩa marutithĩtie mbara, na nĩ ũndũ moraganĩte mbara-inĩ ĩyo. Nakĩo kĩrĩndĩ gĩkĩambata gĩkĩrika kũmũhoya eke o ũrĩa eke o ũrĩa. Bwana asifiwe sana. Tathoma na hinya hau. Eke nĩ Pilato ũrathana kana nĩ kĩrĩndĩ? Tondũ nĩkĩo gĩthurana. Bwana asifiwe sana. Ũguo no nginya angĩekire kĩrĩndĩ ũrĩa angĩreka atĩa? Eh? Rekei tũtwarane andũ a Ngai, no nginya angĩekire kĩrĩndĩ ũrĩa kĩreka atĩa? Kĩrenda. Maandĩko makoiga nake Pilato raini ya kenda akĩmocokeria akĩmoria atĩrĩ, rĩu nĩ kũmathaitha areka atĩa? Mũkwenda ndĩmuohorere mũthamaki ũyũ wa Yahudi? Bwana, Bwana asifiwe sana. Ndamwĩrwo nĩ hinya wa ciama. Nake Pilato akĩmacokeria akĩmoria atĩrĩ, rekei tũthome rĩu na mũgambo mũhoreru wa gũthaitha andũ. Mũkwenda tarĩ kĩ andũ a Ngai? No wĩ gĩtĩ-inĩ nĩ kĩrĩndĩ kana nĩ Pilato? No nũ ũrathaithana? Eh? Bwana asifiwe sana. Atĩ mũkwenda ndĩmuohorere mũthamaki wa Yahudi? Ta thikĩrĩria ũigue gĩtũmi. Amu nĩonaga atĩ athĩnjĩri Ngai arĩa anene nĩmamũneanĩte nĩ ũndũ wa ũ? Nĩ ũndũ wa kĩ? Tera ũcio mũriganĩtie. Pilato nĩ arona ũiru no ndarahota kũrekia nje. Haleluya. Ũiru nĩ aramenya nĩ ũiru wĩha. Ũiru nĩ aramenya nĩ ũiru wĩha. Ũiru nĩ arataũkwo na akawona ũyũ ũiru, no ndaimono ya ũiru ndarahota kũmĩthengia tondũ nĩ muohe nĩ watho wa ciama. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ muohe nĩ watho ũyũ wa ciama ici ciandĩki marũa cia thĩnjĩri nĩ ciamuohete ona mũthamaki. Bwana asifiwe sana. Ahunjia githĩ matikĩiguagwo? Ahunjia nĩ maiguagwo? Ugai ĩĩ. Ahunjia nĩ maiguagwo. Ta thikĩrĩria ũigue kamũraini ga 11, ga 11. No rĩrĩ, athĩnjĩri Ngai arĩa anene makĩringĩrĩria na rĩrĩ, rekei tũthome hamwe, na rĩrĩ, Nĩa mahunjĩirie kĩrĩndĩ gĩkĩigua? Rekei twarie. Nĩ athĩnjĩri na ũmenye athĩnjĩri Ngai arĩa anene, ũmenye ndĩrĩ ũmwe wa arĩa kwanja niĩ ndĩ mũnena nene. Haleluya! Tondũ na igũrũ no rĩnjũ. Mwathani arogocwo. Athĩnjĩri Ngai arĩa anene niĩ ndĩrĩ kĩ? Haleluya! No nĩ ngũhoya Ngai wa igũrũ ndikabacanie wĩra wake nĩ ũndũ wa kĩrĩndĩ. Athĩnjĩri Ngai arĩa anene makĩringĩrĩria kiuge atĩ kaba amohorere Baraba. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩndĩ, Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo. Haleluya. Rĩu tũtue ithuĩ nĩ ithuĩ athĩnjĩri Ngai arĩa anene, na nĩ ihinda rĩa kũhunjĩria kĩrĩndĩ tũkĩrĩ ũrĩa gĩgwe. We tathiĩ wethe mwaki wa Judea ĩ, ũmere mũndũ no barana, tondũ narũgama kĩgongona-inĩ aroiga Mwathani agocwo, akaina rwĩmbo rwa Gĩkũyũ na rwa Gĩthweri na rwa Gĩthũngũ na rwa Kĩbaranja. Mũndũ ũcio nĩ wa nga. Haleluya. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, nĩ andũ aigana mangararagia gũkũ? Ta rĩu ingĩmwĩra mũrũgame, no kũrũga. Ingĩmwĩra mume nja, no kuma kĩ? Bwana asifiwe sana. Na kwanja angĩ mangiuma mateng'erete. Mwathani arogocwo. Kĩrĩndĩ kĩahĩngĩcirwo nĩ athĩnjĩri Ngai. Kĩrĩndĩ kĩahĩngĩcirwo nĩ ahunjia. Mwathani arogocwo. Tondũ nĩkĩo kĩaringĩrĩirie, athĩnjĩri Ngai nĩo maringĩrĩirie kĩrĩndĩ. Gĩkĩmera, inyuĩ, ugai muohorerwo Baranaba. Mũndũ ũyũ rĩ, egũtũma ũrutũrũrwo, ũtige gũkorwo wĩ chairman wa mwaki wa Jerusalemu. Mũndũ ũyũ rĩ, egũtũma weherio gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa turesara wĩra-inĩ wa kanitha. Na ũmenye, mũndũ ena mĩaka 35, na we wĩna mĩaka 45 gĩtĩ-inĩ kĩrĩkũ? Ta njĩra ũgĩtiga wĩra. Ugĩrĩriai athiĩ. We no wage kũigua. Tũtue rĩu nĩ Pastor Lucy tũrera. Pastor Lucy, uga tuohorerwo Baranaba. Tondũ we nĩwe honorable senior pastor gũkũ, na mũndũ ũyũ athiĩ na mbere nĩ ũkũbutwo wĩra. Wĩra gũti katiguo Pastor Lucy. Mwathani arogocwo. Tũgathiĩ kwĩ Pastor Daniel. Pastor Daniel, Mwathani arogocwo. Wona mũndũ ũyũ athiĩ na mbere ũguo twaga kũmũraga, we na kanitha ndũkaiga. Na nĩ athĩnjĩri Ngai mararuta wĩra ũrĩkũ? No kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩrathũkio mũtwe, kaĩ no kĩendete Ngai ĩ. No gĩtirĩ na ihinda rĩa gũtua matua. Rekei tũtige kũhana ta kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩtahotire gũtua matua. Tuĩka kĩrĩndĩ gĩgũtua matua. Athĩnjĩri Ngai makĩringĩrĩria andũ, makiuga ĩhĩ, ugai tuohorerwo Baranaba. Ndamũthaitha, ugai tuohorerwo Baranaba. Na handũ ha ũkĩrũgamio gĩathĩ Sunday-rĩ, githĩ ti kaba ũgĩke ũrĩa pastor waku arenda? Handũ ha ũkĩrutwo gĩtĩ-inĩ-rĩ, gĩa chairman wa youth-rĩ, githĩ ti kaba ũgĩke ũrĩa evangelist waku arenda? Ĩ nĩ tũratwarana? Bwana asifiwe sana. Handũ ha ũgĩthengio gatĩ-inĩ ga treasurer-rĩ, githĩ ti kaba ũgĩthikĩrĩrie your pastor? Nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ aingĩ makĩhĩtithio, tondũ mũndũ ndahotaga kũrũgama na magũrũ make etuĩre matua. Na nĩkĩo ndĩmwĩraga mwĩthomere kiugo kĩa Ngai, ũhotage gwĩtuĩra matua maku we. Bwana asifiwe sana. No rĩrĩ, athĩnjĩri Ngai arĩa anene makĩringĩrĩria kĩrĩndĩ kiuge atĩ kaba amohorere Baraba. Mwathani arogocwo. Andũ aya nĩ ahonoku kweli? Eh? Nĩ ahonoku. Maretia mũragani, maretia mũndũ ũitithĩtie eh, thakame na mũndũ warahũraga ngũĩ, ũguo nĩ mũndũ wambagĩrĩria mĩgomo. Nĩwe metia ithenya-inĩ rĩa mũthĩnjĩri wa athĩnjĩri, ithenya-inĩ rĩa mũrĩithi wa arĩithi, nĩwe weherio, Baranaba arũgamio. Bwana asifiwe sana. Reke tũigue raini ya 12. Nake Pilato agĩcokia rĩngĩ akĩmoria atĩrĩ, ningĩ ndĩmwĩke atĩa ũyũ mwĩtaga mũthamaki? Ningĩ ndĩmwĩke atĩa ũyũ mwĩtaga? He. Mbara ĩno nĩ wona nĩ nditũ. Makĩona mũthamaki ta ataranyita ũndũ. Makĩona mũthamaki Pilato ta ataranyita kĩ? Tera ũcio mũriganĩtie, makĩona mũthamaki ta ataraigua. Nao makĩgũthũka. Uga na hinya, nao makĩgũthũka o rĩngĩ. Mwambithie mũtĩ igũrũ. Bwana asifiwe sana. Haha makĩgũthũka ũreciria no kĩgũthũko gĩtheri. Nginya ona irumi nĩ ha? We waga kũmwambithia mũtĩ igũrũ ũgũikara o mĩaka tũkweherie gĩtĩ-inĩ na ũtigĩtie mĩeri. Bwana asifiwe sana. Waga kũmwambithia mũtĩ igũrũ tũtigũgũthurana kĩama gĩaku, nĩ twarũga tumebuka na kĩrĩndĩ gĩkĩgũthũ, kĩrĩndĩ gĩkĩgũthũka, makĩmwĩra mwambithie mũtĩ igũrũ. Nake Pilato agĩcoka akĩmoria atĩrĩ, nĩkĩ kaĩ ekĩte ũũru ũrĩkũ? Nao makĩrũmanĩria kũgũthũka makiugaga mwambithie. Haleluya. Ta rũgamai kanitha wa Ngai, mũtigacũnge tene. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ta iga Bible yaku thĩ na ndũkahumbĩre hau. Mwathani arogocwo mũno. Ta hũra rũhĩ rwega njigue. One ũguo. Bwana asifiwe sana. Rĩu nĩ rũhĩ rwa kĩgoco. Tiga. Haleluya. Nĩ mũĩ rũhĩ rwa mbara? Eh? We, mwambithie. Ũcio mũriganĩtie nĩ rũhĩ rwa mbara. Mwathani arogocwo. Tũtigũgũthikĩrĩria ma. Inyuĩ ma mũtingĩrũa ma. Inyuĩ mũrĩ ahonoku. Mwathani arogocwo. Karũhĩ karĩa mũrũaga nako kwanyu mĩciĩ mũtikoĩ. Hutia rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Karũhĩ ka ngarari ndũkoĩ. Ndakwĩra ndakwĩra atĩrĩrĩ nama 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 irũngũ. Waga irũngũ nĩ ũraigua. No nginya ũgũthũke. Bwana asifiwe sana. Ndikwenda andũ megũikara haha ta chief. No nginya tũikare tũrĩ andũ o nĩgetha ona ũngĩthiĩ handũ ũigue karũhĩ kagũthwo ũguo menye nĩ mbara ũkoima ũgeka atĩa. Mwathani arogocwo. Nĩ wega gũkũrana rũhĩ rwa kĩgoco rwa gũthaitha Ngai ona kũrĩ na hĩ cia mba na rĩu ndaga gũkũruta ũkũrutĩrwo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩndĩ gĩothe gĩkĩrũmanĩrĩria kũgũthũka, na gũtirĩ mũndũ ũgũthũkaga ategwĩka mũka ũndũ. No ũgũthũke wĩnyitanĩirie ũguo, no nginya ũkorwo harĩ ũndũ ũre ta gũthũka ũgĩkaga ũndũ. Mũndũ agũthũkĩre ũrĩa menake amwĩre we ndakwĩra nama nama mũndũ ũyũ nĩ ekwambwo. One one inegene rĩu nĩrĩo rĩarĩ kuo exactly. Inegene rĩu nĩrĩo rĩarĩ nĩrĩo rĩarĩ kuo. Pilato ona ageria kwaria rĩ, nĩ araigua. Na ũmenye na harĩa nginya kũrĩ andũ arumani, kũrĩ mekũmwĩta kurĩrwo. Na makamwĩra nĩ nyororo atue. Ũguo kwĩna irumi na kwĩna maũndũ kĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ kwagĩa na thoronjo ya kuona mũthamaki ũyũ ndaratua cira na ndaratua cira ũrĩa kĩrĩndĩ. Haleluya. Mwathani arogocwo. Tũnegene rĩngĩ. Ĩkaya nao mendete inegene atĩa mwathani. Bwana asifiwe sana. Tera ũcio mũriganĩtie inegene rĩu matiathikĩrĩirie Pilato tondũ kĩrĩndĩ gĩothe nĩ gĩathũkĩtio mũtwe nĩ athĩnjĩri. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Tondũ kĩrĩndĩ gĩothe nĩ gĩathũkĩtio ngoro na mũtwe nĩ athĩnjĩri kĩ. Bwana asifiwe sana. Makĩambĩrĩria kũgũthũka makĩnegenaga. Nĩ ihinda rĩa kũgũthũka tũkĩnegenaga. Na niĩ haha nĩ kĩũria ndĩro kaĩ mũndũ ũyũ mũtinegene, kaĩ mũndũ ũyũ kũrĩ ũndũ amwĩkĩte, ka mũndũ ũyũ kũrĩ ngero amũgerete, ĩĩ kĩrĩndĩ, kaĩ kaĩ mũndũ ũyũ kũrĩ ũndũ ekĩte. Pilato atigĩtie hanini kũria kahe kĩndũ arĩte kĩanyu. Bwana asifiwe sana. Ikarai thĩ. Bwana asifiwe sana. Ndakwĩra nĩ wega ũgakũranaga rũhĩ rwa gũthathaiya Ngai na rũhĩ rwa gĩkeno na rũhĩ rwa mba rwa mbara. Bwana asifiwe sana. Nao makĩgũthũka o rĩngĩ makiuga atĩrĩ, mwambithie mũtĩ. Nake Pilato agĩcoka akĩmoria atĩrĩ, nĩkĩ kaĩ ekĩte ũru ũrĩkũ? Nao makĩrũmanĩrĩria, ĩra ũcio mũriganĩtie, makĩrũmanĩrĩria, makĩrũmanĩrĩria kũgũthũka makiugaga mwambithie mũtĩ igũrũ. Ũguo nĩguo kĩrĩndĩ gĩtariĩ. No rĩrĩa Ngai arandeithagia, kĩrĩndĩ gĩthũkagio meciria nĩ mũrĩithi kana mũtongoria. Bwana asifiwe sana. Tondũ kĩrĩndĩ nĩ gĩkoragwo na mwĩhoko harĩ mũndũ ũrĩa kiumĩte. Mwathani arogocwo. Haha nĩho njiguagĩra Pilato tha. Pilato kotarĩ thoni rĩrĩa ũgwĩ atiga mwathani tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba wanengera. Bwana asifiwe sana. Hey, karwĩmbo rĩu mũtarũĩ Pilato kotarĩ thoni rĩrĩa ũgwĩka mwathani waku waiyũkia na Caitani tondũ wa guoya mũthũ wanengera. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Pilato kotarĩ thoni wĩna hinya wa gũtua cira ũrĩa wagĩrĩ. Pilato kotarĩ thoni tondũ wĩna rũtha rwa gwathana wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki na uge mũndũ ũyũ ndarĩ ũndũ eke no mũrekererie. Twĩra-inĩ akaigana. Nake Pilato tondũ nĩendaga gũkenia akĩmohorera ũ, akĩneana Jesu ambwo mũtĩ arĩkia kũmũhũrithia na kĩboko kĩ njaga. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ndũgeke ũndũ ũkenie kĩrĩndĩ ta Pilato. Ndũgeke ũndũ Ũkenie andũ ta Pilato. Ĩka ũndũ ũkenie Ngai. Ruta wĩra ũkenie Ngai. Ruta wĩra ũgocithie Ngai. Mwathani arogocwo. Tondũ maandĩko maroiga nake Pilato tondũ nĩendaga gũkenia, nĩendaga gũkenia kĩ? Mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ rĩrĩa akenirie andũ akĩaga gũkenia Ngai, nake Ngai akĩmũtua akiuma kanua-inĩ gake. Ndũgeke ũndũ ũkenie kĩrĩndĩ, ndũgeke ũndũ ũkenie Ngai, na ndũkaguoyohio nĩ kĩrĩndĩ. Ona inegene ta rĩu andũ aya manegenaga rĩtikae gũkũguoyo, tondũ nĩ ũrĩkora thĩinĩ warĩo. No wĩkore ũgereire handũ hatĩka-inĩ ya inegene rĩa kĩrĩndĩ, rĩtikana kũguoyohie wage gũtua matua maku ũrĩa magĩrĩire. Mwathani arogocwo. Pilato ona magiana na Jesu Kristo, he handũ hakinyire mũrũ wa Ngai agĩkira, tondũ we wĩra ũrĩa ũkaĩte kũruta nĩ arĩkĩ, nĩ arĩkĩtie. Wĩra ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai rebo ĩrĩa tũrĩ ariũ na arĩ ithe witũ nĩ ya gũkira. Ona watuĩrwo mata, haiya, ona nĩ ngũbataraga ndawa ya gwĩthugua ũthiũ nyuma na thundo, we ũkegiria ma na ti maku ũtangĩhota gwĩka atĩa gũtua, tondũ tũrĩ ihinda-inĩ rĩritũ rĩtarĩ rĩa kwĩyũrĩria, rĩtarĩ rĩa kwĩgũthĩra wa gũthwo, rĩtarĩ rĩa kwĩyarĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Weterere Ngai arute. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Pilato nĩeharĩirie gũkenia kĩrĩndĩ, na kĩrĩndĩ gĩkĩ egũkenia nĩ kĩũragani. Kĩrĩndĩ gĩkĩ arenda gũkenia nĩ kĩũragani, ariũ na arĩ ithe witũ. Andũ aya arenda kuohora nĩ oragani. Ũguo kĩrĩndĩ nĩ kĩũragani, to kĩretia mũragani. Bwana asifiwe sana. Mũragani nĩ arekererio, mũrũ wa Ngai nĩ aneanwo. Na watho wa Isiraeli, mũthamaki angĩakuohorire kana akũneane moko-inĩ ma kĩrĩndĩ, no nginya angĩakũhũrire na kĩboko kĩ njaga, na ciakoragwo arĩ njaga 5. Na iboko iria Jesu Kristo ahũrirwo, nĩho hinya wa kũhonania wonekanire. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Gĩkĩ kĩboko kĩ njaga nĩkĩo kĩarĩtie ũhoro wakĩo nĩ Isaia. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno. Ariũ na arĩ ithe witũ, gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro. Akũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa mahinda marĩa tũrĩ. Ngai agũteithie na akũhotanĩre. Ndũkae kũrũmĩrĩra kĩrĩndĩ, rũmĩrĩra mũgambo wa Ngai. Ndũkae kuma kĩrĩndĩ thutha, ndũkae kuma andũ thutha, ndũkarũmanĩrĩra na mũingĩ ũthiĩ ũgeke ũru. Kĩrĩndĩ kĩoimanire thutha gũthiĩ gwĩtia Baranaba, mũragani makĩmwĩtia, magĩtia mũici, magĩtia mwarahũri ngũĩ. Ngai nĩ atũteithie tũhote gũtua matua mega na marũmu ma kũrũmĩrĩra kiugo gĩake. Tũtikũrũmĩrĩra ta ndegwa ĩrĩa ĩrũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndiũĩ nĩyo yathiĩ gĩthĩnjĩro. Ngai arogũteithia mũthuri ũyũ, Ngai arogũteithia mũtumia ũyũ. Gĩa na hinya na ũgĩe na ũũgĩ, ũmĩrĩrie ngoro umbũre ũira wa gatũrũme. Ĩra Ngai agũteithie na akũhe ũũgĩ mũno mahinda marĩa tũrĩ. Twĩ mahinda-inĩ tũratũmanĩrwo mũthenya na ũtukũ, twĩ mahinda-inĩ tũratũmĩrwo andũ a gũtũtuĩria ndagĩka na ithaa, no ndũkae kũmakio nĩ macio, rũgama wega ũtue kiugo kĩa Ngai mũrata waku. Thank you Lord. Athĩnjĩri Ngai na kĩrĩndĩ nĩ macirĩire kũhukia wĩra wa Ngai, no Roho Mũtheru wa Ngai ndethira na ndehuka. Thank you Lord. Thank you Lord. Kĩrĩndĩ gĩkiuma na thutha na athĩnjĩri Ngai o gĩthiĩ tu kwĩ mũthamaki gĩkoige kĩohorerwo Baranaba. Thank you Lord. Mũndũ o wothe anyihĩrie Ngai, tondũ kwĩna ũrĩa Ngai acirĩire gwĩka. Kei twĩnyihĩrie Ngai mũtũra muoyo, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. O harĩa ũrĩ wĩnyihĩrie Ngai, wahota gũturia maruturia, hinya wa Ngai witũ wonekane igũrũ rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thank you Lord. Thank you Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Mathaithana makwa baba orokĩmaigua tondũ ndirĩ ĩno ngĩingĩgĩkaira thĩ ũronjigua torĩa waiguire Ayubu ũkĩmũninĩra thĩna na mĩrimũ kuma ciari kinya ciana ndirĩ ndona ũngĩruta mũrũwe akue igũrũ rĩa andũ ũngĩruta mũrũwe akue igũrũ rĩa andũ ĩ wa mbere ũrĩa nyonete nowe baba wa kerĩ nĩ Iburahĩmu ithe witũ wakũrutĩire Isaka mwana wake igongona tondũ nĩ wamũthurĩte igongona tondũ nĩ wamũthurĩte ĩ mathaithana makwa baba orokĩmaigua tondũ ndirĩ ĩno ngĩingĩgĩkaira thĩ ũronjigua torĩa waiguire Ayubu ũkĩmũninĩra thĩna na mĩrimũ ũkĩmũninĩra thĩna ĩ kuma ndaciarwo baba ndũire njaragia ũiyũirwo nĩ thata iria ũkoragwo nacio kuma ciari kinya ciana ndirĩ ndona ũngĩruta mũrũwe akue igũrũ rĩa andũ ũngĩruta mũrũwe akue igũrũ rĩa andũ ĩ wa mbere ũrĩa nyonete nowe baba wa kerĩ nĩ Iburahĩmu ithe witũ wakũrutĩire Isaka mwana wake igongona tondũ nĩ Mũthurĩte igongona tondũ nĩ wamũthurĩte o harĩa mũndũ arĩ aririkane ciana ciake ũthare ciana ciaku ũcineane kĩgongona-inĩ kĩa Ngai citikae onacio kũrũmĩrĩra kĩrĩndĩ na athĩnjĩri Ngai metie Baranaba tũmahande kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ĩra Ngai aririkane rũciaro rwaku nĩ ihinda rĩa gũthaithanĩrĩra ciana ciaku nĩ ihinda rĩa gũthaithanĩrĩra ciana ciaku mũndũ o wothe athaithanĩrĩre ciana ciake cianake na cia airĩtu cia tũhĩĩ na cia tũirĩtu ririkana nginya ona tũcũcũ na tũguka twaku ĩra Ngai amaririkane na amahotanĩre Ngai aririkane njiarwa citũ Ngai aririkane anake aitũ na airĩtu aitũ Ngai aririkane tũhĩĩ ona tũirĩtu othe Ngai amaririkane na meke wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tumũra kanua gaku wĩre Ngai aririkane ciana ciaku tũrege na ciana citũ ũthamaki-inĩ ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo tũrute magongona maitũ na ciana citũ ũthamaki-inĩ ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo tũregane na wĩra wa nduma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu igũrũ rĩa ciana citũ. Na ciana ciaku no cigwete na marĩtwa, tũcũcũ twaku no tũgwete na marĩtwa, na tũguka twaku magwete na marĩtwa, ũmaririkane kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Nĩ ihinda rĩa mahoya, mũndũ o wothe tũingĩre mahoya-inĩ, tũririkane ciana citũ cia tũhĩĩ na cia tũirĩtu, tũririkane anake aitũ ona airĩtu aitũ. Ririkana kaguka gaku, ririkana gacũcũ gaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wĩhoke Mwathani rũgendo-inĩ, no mũmenye wega ũtarĩ nganja, ona wona thĩna tiga guoya, wĩ guoko-inĩ gwake ndũkahotwo, ndũgathikĩrĩrie ndeto cia andũ. Rĩrĩa wĩna inyo menye wega, Wĩtĩkĩrĩtio menyithio andũ, Jesu nĩ mũkũri wa kĩrĩndĩ, arĩa maregire ũhoro wa ma, makiuga nĩ authu rũgendo-inĩ, no turo gwa Ithe witũ, kũrĩa metereirwo no mwaki-inĩ. Wĩhoke Mwathani rũgendo-inĩ, no mũmenye wega ũtarĩ nganja, Nĩona thĩna tiga guoya, guoko-inĩ gwake ndũkahotwo. Ndũgathikĩrĩrie ndeto cia andũ, rĩrĩa wĩna inyo menye wega, nĩwĩtĩkĩrĩtio menyithio andũ, Jesu nĩ mũkũri wa kĩrĩndĩ, arĩa maregire ũhoro wa ma, makiuga nĩ authu rũgendo-inĩ, Atire ũtũũro wa Ithe witũ, kũrĩa metereirwo na mwaki-inĩ. Nokire na ngoro Ũmenye wega, meciria ma mwĩrĩ mendaga atĩa, mendaga gũtiga waganu ũyũ, na mwĩrĩ ũgathikwo ũtuĩke tĩri. Enie arĩa maregire ũhoro wa ma, makiuga nĩ authu rũgendo-inĩ, atire na ũtũũro wa Ithe witũ, kũrĩa metereirwo no mwaki-inĩ. Nokire na ngoro Menye wega, iria imendaga atĩa, mendaga gũtiga na mwĩrĩ ũgathikwo ũtuĩke tĩri. Ũiĩ tiga kuoyanĩria mũndũ witũ, thamaki wa roho na wa mwĩrĩ ndũngĩhotanĩria. Tigana na mwĩrĩ ũthiĩ. Guoko ũmũgeithie, ũmũgeithie kũmũgeithia. Ũmwĩre Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo. Ndanengera mũra- ndanengerana mũrata ũyũ wakwa moko-inĩ maku. Ndahoya aiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ngai ũmũtongorie ũmũrĩithie na ũmũmenyerere. Mũkinyĩrie wega waku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩaku. Ndũgatwarane na kĩrĩndĩ kĩrĩa gĩtwaranĩte na athĩnjĩri Ngai nĩgetha mambithie Jesu mũtharaba igũrũ. Ndagũtigithũkania na kĩrĩndĩ kĩrĩa gĩtaciraga na ma na kĩhoto, nĩkĩo kĩringĩirwo ciama, nĩkĩo kĩhonetio na gĩkahoneria andũ ao, no nokĩo kĩrokĩrĩra Mwathani Jesu. Ndagũtigithũkania na kĩrĩndĩ ta ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugaga, ndũkanarũmanĩrĩra na mũingĩ ũthiĩ ũgeke ũru. Ndũkanarũmanĩrĩra na mũingĩ ũthiĩ ũgeke ũru. No twambararia Ngai wa igũrũ, tũĩ Ngai nĩ ũtũrekeire, tũĩ Ngai nĩ ũtũrekeire, tũĩ nĩ ũtũthambĩtie na ũgatũtheria. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twoiga ũtũiguĩrĩre tha, ũtũiguĩrĩre tha, ũtũiguĩrĩre tha. Ngai tũiguĩrĩre tha, ũtũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ. Ndũkarekererie wĩra ũyũ waku ũrĩre moko-inĩ ma ndamathia, ũrĩre kanua-inĩ ka ndamathia, ũrĩre kanua-inĩ ka mũndũ mũka wa maraya ũrĩa wathamĩtie kanua amerie Babuloni. Nĩ twarega, nĩ twarega, nĩ twarega gũthirĩra social media-inĩ, nĩ twarega na nĩ twarũgamia mbara ciothe na arĩa menacio, twacokia na kũrĩo, twacicokia kwao mĩciĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru. Kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩa Ngai. Ngai kĩrũĩrĩre, Ngai kĩarĩrĩrie, reke andũ aya mamenye Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ Ngai ũtacenjagia, nĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twoiga nĩ twakararia ndamathia, nĩ twakararia ndamathia ĩno ĩranyarira hunjia, ĩno ĩranyarira makanitha, ĩno ĩrameria wĩra wa Ngai. Nĩ twamĩkararia na nĩ twamiugĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twakararia ndamathia, twakararia tũnua, twaka arĩa matarĩ mbuguĩro, twathuri arĩa matarĩ mbuguĩro. Nĩ twakararia uge wao, meciria mao, mĩkĩre yao ya maũndũ. Nĩ twakararia, nĩ twakararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ithuĩ tũtikũrũmanĩrĩra na mũingĩ ta ũrĩa kĩrĩndĩ kĩarũmanĩrĩire na athĩnjĩri Ngai maroretie Jesu kwa Pilato. No ithenya-inĩ rĩa kuga mohorerirwo mũhonokia, moigire mohorerwo mũragani, moigire mohorerwo mũndũ wa kwarahũra ngũĩ. Tũtirĩ ngwatanĩro na arahũri ngũĩ, tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa mena roho wa ũiru, tũtirĩ ngwatanĩro na Ngai wĩ kĩũndũ na Ngai wĩgocithie, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Tũtiĩ guoyohio, tũtiĩ tiga kwanĩrĩra na kwaria ũhoro wa ũthamaki wa Ngai. Arĩa arwaru no mekũhona, arĩa mohetwo no mekuohorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ithuĩ tũtigwĩtia Baranaba. Ithuĩ tũtigwĩtia Baraba, tũgwĩtia mũhonokia atũhonokie, ahonokie rũciaro rwitũ, ahonokie kĩgongona gĩake, nĩ tondũ nĩwe Ngai witũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na arĩa matũmagwo mathuthurie, matuĩrie, ũrotuĩria mĩciĩ yao, ũrotuĩria mĩikarĩre yao ya maũndũ, wona magacĩire wĩke ũrĩa kwagĩrĩire, wona matagĩrĩire wĩke ũrĩa kwagĩrĩire, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai, nĩ tondũ wĩtagwo hinya ũtatoragio nĩ hinya wa thĩ. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twoiga Ngai wĩ mũtheru, twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru, twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru, twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru, twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru. Rathima kĩrĩa gĩkũrathimaga, ambararia andũ arĩa makũgocaga, arĩa maragariũrana na wĩra waku gariũrana nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ugai ameni na mũhũrĩre Jesu witũ rũhĩ. Bwana asifiwe sana. Hũrĩra Jesu witũ rũhĩ rwega na uge tũtikũrũmĩrĩra kĩrĩndĩ. Uga na hinya tũtikũrũmĩrĩra kĩrĩndĩ, tũthiĩ tũgetie Baranaba. Tũtikũrũmĩrĩra kĩrĩndĩ, tũkũigua mũgambo wa Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũrĩa ũtagarũrũkaga. Ũhũrĩra Jesu witũ rũhĩ rwega na ũrore mũndũ ũcio mũriganĩtie. Bwana asifiwe sana. Mwĩre ndamathia nĩ yarekirio thĩ na ĩ wĩra-inĩ, nĩ ĩrenda kũhĩtithia ona arĩa amũre kwahoteka. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Niĩ ndirenda ũnjĩtĩkie, ndĩrenda wĩtĩkie Ngai. Na wagĩa na nganja nani ũkoima ũgeka atĩa? Bwana asifiwe sana. Ndiragũthaitha ũikare ha. Wagĩa na nganja nani ũkoima ũgeka atĩa? Ũgathiĩ kũrĩ arĩa ũtarĩ na nganja na. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Na ndirenda kwendwo nĩ kĩrĩndĩ, ndikũinamĩrĩra thũ na ndikũinamĩrĩra thamaki, na ndirĩ ndamathia ngũmũikia thĩinĩ wayo. Nĩ ihinda rĩa kuohora andũ a Ngai mathiĩ makarute wĩra ũrĩa wagĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Pilato akĩũria Jesu kĩũria, no Jesu agĩki Jesu agĩka atĩa? Jesu agĩka atĩa? Haleluya. Ũngĩũrio kĩũria nĩ mũndũ ũkire, gũtirĩ matharau makĩrĩte marĩkũ? Mwathani arogocwo. Worio kĩũrio ki. Haleluya. Ngai witũ arotũteithia mũno. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.